Nĩ thikũ 21 itigarĩte Akenya macokeire feini na mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta nĩ athiĩte na mbere kũgacĩrithia kambi-ini ya gutigirira niayiukia uhotani na gucoka thingira wa iregi ikereka rĩa keri. Ũmũthĩ thingira-ini wa iregi, President nĩaunanĩire njũng'wa na atongoria kuma rũrĩrĩ rwa Kuria arĩa moigire nĩ mekũmũmathĩra kura gutigirira nĩ athurwo rĩngĩ. Atongoria acio arĩa megũtongoretio nĩ ũrĩa warĩ Senator wa Migori Daktari Wilfred Machage, abunge Mathias Robi wa Kuria West na Marwa Kitayama wa Kuria East. Nimoigire President Kenyatta nĩagĩrĩirwo nĩ kũheo kamweke ga kerĩ nĩguo arĩkĩrĩrie mitaratara yake ya uthii wa na mbere. Ile taswishi ya wale watu 1025 ambao walipotea kidogo, wakati huu tutataka tuzikusanye hizo kura zote. Jubilee iko na kura pande zote za taifa la Kenya hii. Unajua wengine huwa wanasema Uhuru Kenyatta na William Ruto hawezi pata kura Migori County. Unazo nyingi sana za Wakuri. Akiarĩria atongoria acio, President Kenyatta nĩoigire wona athurwo rĩngĩ nĩegũthiĩ na mbere na kuona mitaratara ya uthii wa na mbere nĩakinyanĩra icigo-inĩ ciothe hatarĩ mũthutũkanio. Na tumesema Mungu alituongoza ni yule yule. Wakenya tuliwaomba kura ni wale wale. Sisi hatuna shaka tutarudi kwa wananchi na Mwenyezi Mungu atatusaidia tupate ushindi tena. Na ndipo leo hii tukiwa pamoja niko hapa kuwaomba wenzangu mtusaidie kwa hiyo kazi. Mwena-ini wake munini wa mutongoria wa bururi William Ruto nĩoririe atongoria acio meke kambi-ini nditũ gutigirira President Kenyatta nĩ athurwo rĩngĩ. Kuma thingira-ini wa iregi, munini wa mutongoria wa bururi athĩrĩrĩkire ĩmwe kwa ĩmwe kũmatha kura kaunti-ini ya Vihiga kuria amũkĩrire kĩama-inĩ kĩa Jubilee ũrĩa warĩ mũmbunge wa Vihiga Chanzu. Safari hii tumesema liwe liwalo, juu chini, kulia kushoto. Sisi na nyinyi, mkikata kona tunakata na nyinyi. Mpaka safari hii tupige hii kura pamoja. Kũngĩ kuo akĩaria kaunti-ini ya Wajir thutha wa kũhe ikundi cia atumia mbũri na ngamĩra cia kũmahũra njeki mũtũrĩre-inĩ, mutumia wa President Margaret Kenyatta nĩoririe aikaria kaunti ĩyo magaikĩria President kura nĩguo athiĩ na mbere na mitaratara ya uthii wa na mbere kaunti-inĩ ĩyo. Uhuru Kenyatta cares for all Kenyans. He has ensured that through the Inua Jamii program, our elderly will live their old age with dignity and respect. Muthenya wa rũciũ, President na munini wake merĩgĩrĩirwo gũtuĩkania kaunti ya Nyamira kũmatha kura. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kimemia wa Mwangi.